harero ingi muno metambo-ini John wa Typhoon 2 acio metambo-ini muno Froshi ni akugeithia mena macharia wa Wairimu marauga metambo-ini muno na nigoda tuheane riri pole kuri mother in law wa mwaniki uyu wa Guild House ha Kamukonji family yo ni matigitwo ni mamu wao na mamu wa mutumia wake etagwo Teresia Gathoni Ngugi ni wakumana kuria gwitu na ni murimo uria ungi witagwo kwa Njora. Pole sana na mathiko ni ma Friday no yukite. Pole sana Mr. Mwaniki na family yaku Ngai ahorerie ngoro cianyu. Ngai aromahe umireru na aria giothe manacaka ya bururi-ini wothe wa Kenya. Pole ciothe iracaka Ngai aromumireria. Mundu gwitwo Mobi wa Ngugi etagwo Kabimu. Kabimu etagwo Mobi wa Ngugi aka Kabimu ekure Milan Interi aroiga ni tiki na vere etereire kuigua tugithathaia riu na mutumia wa Wakarato nake ni maratigitwo ni mamu wao na mathiko marathikano Thursday nake ni acokeria ria othe maramunyitiriire ngatho. Asante sana. Kamondia nake arauga mutumia wake na birthday umuthi eretwo Gladys Kamondia. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Gladys Kamondia. Happy birthday to you. Happy birthday Gladys, you may live longer to be a toothless. Naruhe mundu gwenda winire birthday onake. Ni sumbu ya guku Nairobi. Na umete kuria kwanyu Kinangofu etagwo Polycarp Hinga. Kinangofu ni kwa wa Kiruba. Nyandaro yokire yothe. Riu ri tondu ni mundu roka kurite uguo. Niko aroka kurite na njira ina Kristiano na tero cio ingire ni muhingurire. Riu ngandaro amenya. Aya riu ri nigetha tubange maundu macio. Riu ri ogwika Polycarp Hinga. Inira hinga. Ni hinga. Hinga hypocrite. Allah. Happy birthday hypocrite. To you. Happy birthday hypocrite. Happy birthday Hinga. Happy birthday hypocrite. You may live longer to be a toothless wathogo. Happy birthday hypocrite. Happy birthday hypocrite. Happy birthday dear Hinga. Happy birthday hypocrite. Na wani akora tugucinwo na maguru. No. Ni hinga. Basi ine tugoceri. Na mucambia njira mugithi ni hindi urakura kuria Homeland. Yes, Joel Mshembe. Ndo wa Global. Wa Global. Basi leta kitu. Natoka ino guduge kiriganiro hakondo kwa 1.5 million tukwa omothe na loto 1.5 million unatoma chiringi ciaku 50 guthiginya ngirimo go pay bill number 77700 account wikire kiugo kameme loto egutwe muhotani utukwa omothe thainya cio tuku adukarigano mweri 27 kwena chopper box tota hiya zike hotanirwo wibange na loto omothe uyu na dukerira Nagide muthanyara umukiaga mwetu ngobona yo gagetuka ni hamwene indo gukagegea ruo ngayarikia guthamaka garuranagia maundu mothe niwe watire ruthu mwene wa mugunda na muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu okimwetu uinero ria ruturagio ni aria rathime tonua twao Erohimu ari gukeithiria muthenya mwetu riwa ria wega rirathire na kuria ri wone wega Nine jo
njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩ gũkĩaga mũthenya ũtane rĩngĩ thikũ itianaine thome wangĩana gũkĩgwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩguo nĩ kuga mũndũ arĩ mũthenya wake mũkinyia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wĩna rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa rĩ wone wega Ngai ũrĩa ũkinyagĩria mũthenya mwega ngĩithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakeithĩria Hana wake wamũheire Samũeli tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ to Penina ngĩithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tuma thũ ciakwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wĩna rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa rĩ wone wega Coki wa matunda rũiga rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ na nĩ ũramenya atĩ mũthenya o ũmwe noguo ũkĩaga mwendia wa matunda agatuĩka mwalimu. ACP Njoroge, hujambo na asante sana nĩ gũkorwo wĩ tuned in. Kibona wa Gosheni Buchari Santa Meja Kamau arikura State House Nairobi santi gũkorwo mũthuri wa batoguo naguo mũthenya wa ũru nĩ ndakũhoya ndũkanareke mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke mũthenya ũrĩa mũndũ atahagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke no kĩega kĩa Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wĩna rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa rĩ wone wega nagithĩta mũthenya ũrũmwe ũkĩaga o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa rĩ wone wega nagithĩta mũthenya ũrũmwe ũkĩaga o ũmwe tu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo gũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa rĩ wone wega Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa rĩ wone wega niĩ nĩ njũĩ
gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩ gũkĩaga mũthenya ũtanĩrĩa ĩngĩ thikũ itihanaine thome wakĩa no gũkĩa wĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa ũguo nĩ kuga mũndũ arĩ mũthenya wake mũkinyia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ akĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya aũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa arĩ wone wega Ndekuona Karude wanga fafa oruga kuria wagigithoko maundu ni tiki na veri John Mage asante John T wa Dagureti ujambo na asante ukorowe tundin Kimemi wage kuni ndakuona Nagwa mũthenya wa ũru nĩ ndakũhoya ndũkanareke mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke mũthenya ũrĩa mũndũ atahagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke no kĩgakĩa Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ akĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya aũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa arĩ wone wega Hallelujah Shagajesi kuma Silva Mystic Garage Bypass salimia wana business community wote wa Bypass Mohede Exhauster na urapu wa Baden kinyagia muligo wega Tyson Stewards gari KDE 281F na ugejeria jenga wao tunashita kwa multiple Harriers. Okay Mr. Jenga asante sana George wa kuma kura Gituaba Njoroga wa Ishuga kuma Gataga Idho wa Juja Farm ni loud and clear Shaga wa Cookies kuma Kariobangi Light Industries Negedirio Jogona wa Orodha Korago Haria Hillston Na Jabashio the Jedudiri kuagira Haria Kariobangi North Wakiro wa Murera Kibo kwa mitambo sana bana ongeza volume tutambe tu Engineer Tash kutoka Naivasha vipi na mũtugi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Njũĩ atĩ we wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ
rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate tambura ũkĩreherwo huharo makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu waheire Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate tambura ũkĩreherwo huharo makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri Kĩrĩma wa Thogonoi mwĩna mashabiki arĩa othe mũthiĩte kũrĩa kwa Lũzikari mũgĩe na rũgendo rwega na mũgĩe na mahinda mahoreru na mũkĩngeithĩrie ndanda ĩyo Mwaura wa Manchester Mountain View danke Nĩnjũĩ Ngai no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩnjũĩ Ngai no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri ndagĩka kenda ihande thaa 8 Kameme FM Rĩrĩmbũka Overdrive The Black Indian na wa Mahondes rĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri rĩrĩa ũhumbaga rĩothe metanĩtio nawe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri rĩrĩa ũhumbaga rĩothe metanĩtio nawe nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri Wangati wa Wakoi Geia Kafurora Waheire Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate tambura ũkĩreherwo huharo makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu waheire Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate tambura ũkĩreherwo huharo makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai
no gutura uri o Ngai ndoinagio nĩ maũndũ kano kaguoyo iyo nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri Ninjũĩ atĩ we wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ũtuĩkanagio nĩ maũndũ kano kaguoyo iyo nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri Joan Shikegwa, asante sana. Agi Samuel, asante. Mdogo wetu Vero Mwathi, tanke ukrowe tindin. Mary Kamunya, asante sana. Julius Kuna, Rega Rastas Mountain Mall Mkundani. Sira elile ya makinyire Rowe Jaradani na Maringa Joshua kera Joshua oya ihiga Ore anderowe gatagate Aisira elile ya makinyire Rowe Jaradani na Maringa Gaya kera Joshua oya ihiga Ore anderowe gatagate Nacio ciana cianyu ingĩkamoria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩ hande mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Nacio ciana cianyu ingĩkamoria mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga mĩbiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ ĩndĩ guoko kũu kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ cio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Yongo buchare modore Santa sana Gaidania kwa baraka bakare Arutwo monane megũthira magũkaire no kĩmetĩko kĩhoreria huho na makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage namo maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkanagwo atĩ ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgaciĩra rĩrĩa wekaga ũguo atĩ Thana ithirire no no ciana citũ itũrie ciana makagari hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekaga mwariku atĩ nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgaciĩra rĩrĩa wekaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo amen
Asante sana. Ni mbere ni gucokeria Ngai ngatho tondu wa gutukinyaniria mahinda-inĩ mau agatuhe hinya wa kuhota kuruta wira akarathima kameme gatagati ka radio nyingi na muthikiria ndimucokeria ngatho ni gucagura kameme gatagati ka radio nyingi ikoragia ruthiomi rũu rwitũ. Ngai amũrathime mũno. Nginya Saturday ukite tucemanio haha ni ndauma haha ndathi hare hetagwo Chomavira. Chomavira ni Wangigi makinya 30 rorete ngeca niho tuna rwimbo runene muno muthi na rũciũ ni country music na kigoco kwanjia thaa 8 naguo Wednesday tucemanagia haria FNL ni Githuraikia 44 hetagwo FNL na hetagwo already vai tene. Wednesday ni ho huraga rwimbo country music na nyimbo ciothe cia mugithi kabisa. Umuthi nduragioka Chomavira haria Wangigi of course ni ho ndi